Eh. Thukuru tirake higo kwambĩrĩrio mũthĩ. Kuna mũhigo wa thukuru. Yes. Andona arutwo aingĩ nĩ bara matikĩrigaga. Ngoji meka mũtugo wa kũrekia ta idirica-inĩ. I don't know where they got that from. Kũruta mĩtweja which is not good at all. It's not safe. It's not. Police should actually crack down on that. Nĩ acio tia gũtwarwo thĩinĩ nĩ iboko. Yes. Na cukuru kũhingwo rĩ. Na cio ikere mihigo atigaine we have explored uhoro cio aria magithia kuraihu na aria maikara just over yonder yes kuria kuraihu na hau oguo na kuria kuraihu but they will still not commute because of a few hindrances. Key is financial. Yes. Jana tugithoma ri no yakora mundu kuria riinuka ri ni gubatie guthiyo na ngari no ni undu uria gutarie ri near Kaunira Kamuda. Nema. Yes. Who go past the middles, past the interlocking spans, Arokeroe, Akorera Miri Amonoriku. Ya Monoriogi. Yes. Monoya Korago e Asalizoti Akure fair. You could have fair. You know, sometimes you would say, Nega the Maguru, like a detiri, Nega Omia. Kanoko not really. What Igana, Lady, Rimwe, Kunuka Quadina Igana. Lele rimwe tu ukaweka vothi wakija midi janire igana lele ya urerie uraonji holiday nario o sacrifice convenience na mwago wa gukuo ne ngai. Yes urie nore mwana wa ihuragio gwakwa na rio riuwa ri nire kuiria kamu oka muokalais Rogo athomagira rugo tarwa gwitu ri. Yes. Haria uwe andu maringagira mugogo-ini ri. Yes. Wakora mugogo ni wiriga gukuo ni mai. Watu wana na ruwi wega. Nothing as boring as that unless you have purpose. No, if you are doing it for recreation, udinaro wene therapeutic. No, unuona wewe uthia muci. No kugerete shortcut. Yes. Wakora he handu tangikira. Ukwenda ukira itikine ria gikiri. Ucoke utwarwo nginya kuria kianda wa nduhu. Niria kuraiheria thabari. Yes. Na cio gwa cukuru ngidiwe kana horo cio ri okuo thiko ici. Wakoraga jesi ya theci ri. The people who are not considered academically very bright. Mundu ya dismal performance. And the administration they take that is your ability. Yes. Ni mwera gwenyu na kwa higwo thukuru ri. You will extend another 2 weeks. Kiondo keu kiare kiuru. Waigua akuguruka. No ndigweciria kiundu kiu ndigituire tondu ona mwarimu ngika oguo uhoro kinye njogo house gutingiagira ndirakwira atiriri ni macokaga ukaigwa parade. If you hear your name made shule kama kawaida. Kila 7 Bonifasi Jau mere kieme Nyakeme. Philip Kimonyo. Jedi Afrika Thuku. Aisaka Kaloida. Ani Royce Macharia. Maiko Moga. Gifati Karoli. Paul Gishohe. Jodha Mutera. Washington Gaduke. Jeremiah Jau. Eunice Migwi. All of you shall report to your respective classes on the Monday. As usual. Si usual. Mujaribu kuselewa ndio mtajua mimi ni nani. Ni mitheci. And you know the class ona matienkwa ya gato. You see here common sense. No igwa marito magweto matano kamenya. That group is familiar.
Nĩ familia na harĩa ha you as faithfully. Programu ya acio ĩ nĩ moko barothi cia ũrimũ wa kwĩyendera tondũ nĩ inanĩ rĩ. ndĩrakwĩra nĩ waiguaga ũũru mũno kwanja we ũkithagia atĩ kĩhondire atĩ ũtarĩ mabuku ũkerwo ũcoke mũciĩ na ũkaheo ndagĩka 30 ũkorwo ũcokete na mabuku mothe acoka ma wĩna uniform ma kwanja ũkahĩtũka makagiga camĩte ma and then some young fellows who used to think they're tech tutors, they're zonal tech tutors. Makura. Yeti akwera gathome kira. Onua. We urajira we. Ajira ndo. Ndukana ndare we. Kana ndare no igua. Na nĩ ũndũ wa theci na ore. Ni ũndũ wa kwaga any other way of making an impact ri. Ni mako very physical. You see, they contribute in any academic conversation. Kiria gĩgũ serve gĩkĩ hiũ wega hĩndĩ kĩa rutwo riko nĩ mbara. Kara. Ayua ehithĩirwo. Eke usamikia hii. Ona kavacero thukuru enyeranie nawe akũgie maya. Akuonia ũrĩa ahokaga. Ũmenya guoka nĩ moko rĩ. Ti. Yes. Moko nĩ kare. Mama viazi umĩigĩre mfululizo. No mũndũ nĩ aiguaga ũũru mũno. Kwanja ũthiĩ ũcoke gĩkũ gĩkĩ kĩngĩ bado ũrithie na ũthiĩ nginya remedio. Cindwo nĩ andũ mainũkire magĩgũtiga. Wahie remedio vocation. Rĩmwe nawe nĩwe ũragia atĩrĩrĩ nĩ kwĩ andũ wakora aingatĩirwo bithi aikarĩte mũciĩ hakuhĩ mĩeri ĩno na aroka agatuĩka namba 3 akaringa na we ũtũire kũu ona ndũingatĩirwo bithi. Thutha ũguo nĩguo mũndũ acokaga kũmenya ti andũ othe mombĩirwo academic excellence. Kwĩ andũ me ũgĩ wa mũciarĩre na skills iria ciĩragwo nĩ Alan Njenga skills. No, it was a painstaking 2 or 1 week. No, Easter nĩ yarĩagwo gĩkĩrathi. Na nĩwe kwanja rĩu mwatũmarĩtwo ũguo rĩ mwacainagĩrwo some of the harshest teachers. Yes. Arĩa matarĩ gũthaka nawe. Yes. Arĩa mahana hĩndĩ ya mau. Thĩna wa session icio rĩ. They were very dull sessions. They were very dull. Nĩwe for one mwacagũrwo kiriki ya theci. Yes. Now one wewe kliki ĩno ya the tail end rĩ ndũmenyerete personalized attention. Kwĩhithania kũu ũguo. No, you are very intimidated. Ukorio kĩũria. And you see arimũ nao rĩ as naturally you know sharp people catch people's eyes. Yes, even in ordinary life. Rĩu mwarimũ ndamoĩ. What's your name, you? You said you are who? Lawrence Kakoi. Which number are you? 36. Out of same. Wako weke ndo jesi ya thesi yo gĩthũngũ-inĩ nĩ same na like twice.
Ara mojo kia ngiuga likewise. Ikũmi na ĩmwe na 41. Likewise. Good night yekagua likewise.